Homa ya corona yukite ta githingithia hari miturire ya aingi makiria kuri gikundi kia andu akuru gwothe bururi-ini. Aingi makoretwo makirora iguru andu ao indi riu matikoretwo mari na kwa gwimathira uboco na gutigwo matari na wiki. Gukiri uguo Mumbunge wa Gilgil Martha Wangari niakitie muhua kuri thirikari ni undu wayo gwikururia ari guthurima weru maritwa ma andu akuru rungu rwa mubango wa Inua Jamii. Nituri kwarutirwo 10 billion cia kuhe andu aya makinyitie miaka 70, but for the last 3 years gutiandikanitwo. Gukwona ungiuria cibune haha the last time andikanire nonga miaka 3 mithiru na andu marakinyia miaka 70 o muthenya. Mubango uyu ukoretwo ri wa guteithiriria andu akuru gwothe bururi-ini na mbeca indi kwa ihinda thirikari ikoretwo ikiheana mbeca icio nginya kuri andu aria marikitie gukua undu uria utumite aingi mage kugunika na mubango ucio. Mbeca icio DCC na aria makuite tondu no magikuite list yo itherio nigetha aria mataingirite maingire matuike beneficiaries tondu tumenye riu ni maingaingihite nginya aria marehotaga mundu rahuragira mundu nguo akarihwo 300 thaa ici gutiri mundu urenda mundu gwake ugakora ni tutete uboco kuri andu aingi kuri mbere. Kuringana na Mirenjeri uria ni umwe wa aria mari mubango-ini ucio niaugite he bata mbeca icio ikorwo igikinyira andu akuru niguo kumahura njeki. Kiria mundu angiheo ndui mundu niwe kumenya uria kwibanga ayeteithie waia kuhuthira ugure kanyamu kangiciarana nona no uriteithagia ugure kaburi kangigiciara mwaka maita 3 ri rukwena urio mbere ona ngo thirikari no rege gucokerera ri ndurigitinda okiuga saidia haha ona eno re saidia. Riu maitho mothe moroteirwo thirikari ikorwo igithurima maritwa maria muico mathurimitwo miaka 3 mihituku. Handu-ini ha Kameme TV getwo nduta wa nyuthe.